Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũrigo wa bataraitha ya raithi ĩrĩa rĩu ĩigĩtwo thitoinĩ ya kũiga irio nyũmũ NCPB taũni-inĩ cia Ol Karau na Nyahururu. Arĩmi makoretwo magĩkinyia thitoinĩ icio kwamũkĩra bataraitha ĩno ona gũtuĩka marateta makiuga nĩ maragirĩka nĩ gweterera no magacoka kwĩrwo makirĩrĩrie. Nĩ kũronania gũkũ bataraitha nĩ njũku wega nĩ ũkĩte no gũtirĩ aheani. Twahoya tu tũheo bataraitha nĩgetha na ithuĩ tũhote kũhanda nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ wa ng'aragu. Nĩ ingĩũria mũnene wa gũkũ ahĩkahĩke atũmĩre arĩa othe meyandĩkithĩtie bataraitha message nĩgetha mũndũ akagĩra bataraitha yake. Na rĩu ũngĩkora haha nja ũrona andũ othe marenda bataraitha na matirĩ na message, no erĩ mena message. Bataraitha ĩyo nĩ ĩmenyekane ũrĩa gũkinyĩra mũingĩ, gũkinyĩra mũrĩmi kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha matigakorwo na haso na tena time ndĩgatĩkwo nene mũno. Arĩmi morĩtie thirikari ya Nyandarua gũkinyia bataraitha ĩyo hakuhĩ nao itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria ng'endo ndaya makoretwo makĩoha kũmĩkinyĩra thitoinĩ icio, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ. Nĩguo ndĩrahoya kĩarie badirisha wethe ngari ciaku o mũthenya ũkauga nĩ wathiĩ Ndaragwa twarĩre andũ a Ndaragwa bataraitha. Mũthenya ũyũ ũngĩthiĩ Njororoko twarĩra andũ a Njororoko bataraitha. Mũthenya ũyũ ũngĩthiĩ Kĩbĩbĩri thiĩ Kĩnangobu ona Ol Karau o mũthenya gũgakorwo atĩ nĩ kũra distributwo bataraitha nĩ ngari cia kaunti. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, gavana Josh Irungu ũgĩte bataraitha ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra arĩmi sabu kaunti-inĩ ciao iria nĩ Laikipia ithũĩro, Laikipia ya irathĩro na mwena ya Gobet na kũrĩa arĩmi marĩ aingĩ nĩguo makinyĩrwo nginyagia wodi-inĩ ciao. Atĩ Laikipia already nĩ ĩrarecivire na ĩkaheana ngũnia 2,500 ma 2,400 ma bataraitha na nĩ kuma Jumatatũ bataraitha makĩria ngũnia 50 nĩ igũkorwo injĩra-inĩ kuma Jumatatũ. Ona kũhana ũguo aikari mwena wa Suriu arĩa maragũmĩirwo nĩ riũa inene maugĩte indo ciao nĩ irathirire na rĩu bata wao mũnene nĩ irio cia nda, makiuga ona bataraitha ĩno ndĩngĩmateithia mũno marĩ ahũtu. Ũguo mũhuko wa bataraitha ngĩreherwo njambeheo irio cia andũ na heo maĩ nĩgetha ndware mũhuko wa bataraitha mũgũnda ũrĩ na maĩ. Bataraitha rĩu nĩngĩitĩrĩrwo mũgũnda ngĩkũria andũ nĩ tũheo maĩ ma kũrĩma tũcoke tũtangathagĩrwo ndeto icio ingĩ cia bataraitha. Ona nginya mĩrĩmĩre no mĩthũku akorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa gũtega maĩ rĩ, tũtiĩ tũtegũkorwo twĩna ndemu ta icio. Tũtienjeirwo ndemu wega ũndũ tũngĩhota gũtega maĩ macio, ũndũ tũngĩhota rĩu kũrĩma mĩgũnda. Rĩu nĩ wona bataraitha nĩ twarigwo bata wayo nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩ arĩmi aingĩ maraharĩrĩria mĩgũnda yao, andũ aingĩ no magũmĩirwo nĩ ng'aragu na makarĩrĩra thirikari yone ũrĩa mangĩteithĩka. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.